primary education. Uhuru Kenyatta brought 100% transition. If William Ruto you mean well for the country, announce free primary secondary education. That is the only way you can make a difference to the children in Kenya. Na mimi nasema hivyo because ukienda jeshi, ukienda polisi, ukitaka kuwa driver wa serikali, wanasema leta certificate ya form 4. Kama kabisa tunaamini tunataka kusaidia Wakenya, situwapatie hiyo masomo bure. Si kweli? Oho thirikari nĩ yũrĩtio kũrũmbũiya mateta marĩa arutani makoretwo marĩ namo hoka nĩ kandi ya SHA marĩhi mao makumaka igeranio gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Wale wahitimu mafunzo kwa kimombo wanaitwa interns waliajiriwa walimu 44,000 mnamo tarehe 26 mwaka huu. Koti iliamuru kwamba ilikuwa kinyume cha sheria kwa sababu sheria zetu za ufanyikazi haina nafasi ya watu wa kuhitimu masomo, lakini bado wanaendelea kulipwa 17,000. Pesa kidogo sana ambayo haiwezi kuhitimu mahitaji yao. Tunaomba kwamba waweze kuajiriwa kwa kazi ya kudumu kama venye koti ilisema, na waweze kupata pia marupurupu yao ya uzeeni ili waendelee kufunza watoto wetu. To irathi irugũrĩtio amwona ite 100 cia arutwo nĩ iheanĩtwo thukuru-inĩ ũyũ, ndeto ĩrĩa itanyĩtwo kũhũthĩria aciari arĩa marĩ na ciana cia JSS Murigo. Mheshimiwa wetu ametukabidhi madawati 100. Jua hili lilikuwa ni doda dugu kwa wazazi, na nataka kuwahakikishia wazazi wa sekondari msingi hakuna kununua madawati tena. Wetu tuendelee kuwaongoza watoto wetu wanapojitayarisha katika zile assessment ambazo watafanya mwishoni wa mwaka huu. Hii ni tamu refu, tamu ambayo itakuwa na wiki 14. Watoto watapata kupumzika katikati ya mwezi wa Juni. Gerifotera Inoro FM kuma eno Matasia Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Nĩ ngatho Wacuka wa Kiarie. Riboti yo ĩgĩtũkinyithia thinacara na ndagĩka 6 rũcinĩ, na hau nĩho tũkwamba kũrũgamĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Rĩu twathiĩ kũrĩa ndũnyũ-inĩ na Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Tukajiriria na kurora mathogora maido thĩinĩ wa thoko nene cia mũciĩ wa Nairobi, kuria onjoria maratarĩria ũrĩa marendia indo citiganĩte kwa ihinda rĩrĩ. Omena inauzwa mkebe ndogo ni 50 bob na gorogoro kubwa ni 350. Kama sai broccoli tunauza 100, courgette 60, hii hoho ya kala sai tunauza 150. Na muhogo kuna ya 200, kuna ya 300. Inauza mayai kwa wholesale tunauza na 440. Nayo kwa retail tunauza na 15 moja. White onion kilo moja ni 100. Kilo moja bado ni 100. Viazi sasa kunaendelea vizuri, bei ndio iko juu. Kama sasa kilo tunauza 60 na 70. Tuhingire gĩcigo-inĩ kĩa bunge kĩa Olkalau, mwandĩki Patrice Mbili agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora mahana mwena ũcio. Tukimulika mathogora mwanya thĩinĩ wa thoko citũ nĩndĩkinyĩtie thĩinĩ wa taũni nini ya wendia ya Kanjuĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na mathogora mahana to waru irebe cirendio gatagatĩ ga ciringi 950 nginya ciringi 1,000. Mbembe cirendio na kilo na cirendio o kilo gatagatĩ ga ciringi 75 nginya ciringi 80. Mboco nacio cirendio kilo ciringi 85. Minji nacio cirendio o kilo ciringi 80. Gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kĩrendio kilo ciringi 65. Marigũ marendio marigũ matatũ ciringi 35. Nyanya cirendio o kilo ciringi 60. Ngwacĩ kĩbango gĩa 5 cirendio ciringi 120. Kabici nayo irendio kabici ĩmwe gatagatĩ ga ciringi 25 nginya ciringi 40. Kuma taũni-inĩ nini ya wendia ya Kanjuĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Mali aliona hamsini. mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ no gũkũnyita ũgeni ngehoka nĩ warara wega na Ngai nĩ akũmenyereire. Ithuĩ tũtirĩ na ũru, nĩ twarahũka oro wega na waigua ngiuga ithuĩ ndiraria ũhoro wakwa ndĩ wika, ndiraria ũhoro wĩgiĩ Mũhĩa wa Maina, ngaria ũhoro wĩgiĩ Mbũgua, ngaria ũhoro wĩgiĩ Njerefacio. Ũguo gũkũ nĩ tũkĩrire tene na twĩ wĩra rĩu nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ ũrĩa maikarĩte gũkũ gwitũ. Nĩ twarahũka oro wega na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Maũndũ nĩ maingĩ mũno. Ndacũthagĩrĩria Citizen TV hwaĩ mohoro magĩthomwo na ndacũthĩrĩria Gona Abdi marĩ na Jeff Koinange magĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri wĩikarĩte. Ndona minister wa kĩgĩna ũgwĩtwo John Ng'ong'o Mbadi akiuga atĩ bũrũri witũ nĩ ũkũrĩte, na ndona magathĩti mandĩkĩte ũhoro mũgarũ na ũguo John Ng'ong'o Mbadi aratwĩraga, na nĩ tũgũkũrora macio marĩ thĩinĩ wa ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩ na kĩeha mũthikĩrĩria nĩ ciĩgiĩ kairĩtu karĩa kerĩgĩte kũhurũka kana kairĩtu karĩa kerĩgĩte gũkua na njĩra ĩrĩ na kĩriga, kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 22 karĩa kũratuĩka nĩ ta kũragwo koragirwo. Ndeto cia baba wao mũthuri ti Gĩthĩnji ndĩronire ciĩ ndeto cina kĩeha mũno agĩtarĩria ũrĩa nyina wa kairĩtu kau akoretwo arĩ thibitarĩ. Icio nĩcio ndeto iria ciĩna kĩeha mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndeto iria ingĩ ciĩna kĩeha ningĩ mũthikĩrĩria nĩ bamĩrĩ ya kũrĩa gwitũ Thamanda ya mũthigari warĩ kũrĩa gwa KDF wĩtagwo Kabirũ Kuria kana Bernard Kabirũ wa Kuria. Aciari ake rĩu nĩ hĩndĩ mareharĩrĩria gũkorwo magĩbanga ũrĩa megwĩka ona korwo matirĩ na mwĩrĩ, ũrĩa megwĩka mĩhang'o ya gũkorwo magĩthondeka mathiko ma kũririkana mwanake ũcio. Ndeto ciĩna kĩeha mũno. Bamĩrĩ ĩyo nĩ ndĩmĩũĩ mĩaka mĩingĩ na maitũ wao wĩtagwo Wanjikũ, pole sana na andũ ao othe. Na rĩu thigari cia mũico kuma kũrĩa gũgwĩtwo Haiti nĩ irakinyire kana nĩ gũkorwo igĩkinya gũkũ mũciĩ wa mũnene wa Nairobi, Kenya. Ũndũ ũrĩa ningĩ ũtukenetie ithuĩ ta andĩki a mohoro nĩ gũkinya kwa Sebastian Sawe, mwanake ũrĩa ũrathire ihenya rĩa marathon ya kilomita 42 na ithaa rĩmwe ndagĩka 59 na sekondi 30 nĩ arakinyĩrĩire na arakoretwo agĩrĩtwo nĩ andĩki aingĩ mũno a mohoro. Ũguo nĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo mũthikĩrĩria, tũgĩcokie ngatho. Nake Ngũgĩ wa Kĩhingo Mattress nĩ arĩkĩtie kwarahũka mena mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩi wa Bushana Primary na Junior School kũrĩa Gatũndũ North nĩ okĩrĩte. Mwatha Bob wa Makombo Kĩmena wa Cira wa Kĩrathimo na Ndirangu wa Famco onake arauga nĩ arĩkĩtie kwarahũka. Wa Franji wa Marĩ nake Njari Beba na ndĩronete tarĩ ira ningĩ kaya atuĩka ya ũmũthĩ. Mwaniki Fundi wa Maera, thank you very much, urauga nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka. Wa Muthoni wa Ujikirere Panwells na Sun City, Mushiri Fundi na Steven Gamba, no akĩhara wa Kĩganda Jamba wa Makutano ma Sagana, Jamba, thank you. Mwarimu Jagoni geithia mũthomi Njoru wa mohoro ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina, Mama Ken wa Varisho, Philip Kang'ara, Mburu Matigari, Mary Wamuna, John Githenya kuma Hilti Mboroa, John Githenya wa Kĩamatheri, John Muthoga wa Kĩamatheri, asante sana. Good morning Jeff na wakamana wa Kirere, urauga nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ, ngĩkwarahũre na ngwĩre karibu sana. Mwarimu Gĩteru, good morning. Tũtũhoi tũmũthe Njagoi Shagashiro, Kevin Gwandaru,
Jathiman urauga wikuo Penina Muthoni na Ruhio wakwa Haiti Pastor Gidi wa Ukauka na mundu gwitwo Charles Wagas wa Shira wa Murata na Gacegwa Mwalimu Ndungu na Mwalimu Piae Mugobidani na William Kafugi na Mujirist Original na wakili wa Home Good Morning na Karuki Mushombu wa Gathambi na Joseph Gathu Mwalimu Muigai na Maina wa Magoro Gitawal Magogo na JM Menge marauga ni marikitie kwarahuka rucine tugucokerie ngatho muthikiriria ni tondu wa gukorwo warahukite na ithuĩ rucine guthomere kiugo kia muthenya wa umuthi guthoma kiugo kiri thiini wa Thaburi 28 muhari wa mugwanja nawe kugo Jehova ri niwe hinya wakwa na nowe ngo yakwa ngoro yakwa niwe ihokete na nie ndi muteithiku tondu ucio ngoro yakwa igagikengeuka muno na ni ngatho ndimucokageria na rwimbo njokere ringi Jehova ri niwe hinya wakwa na nowe ngo yakwa ngoro yakwa niwe ihokete na nie ndi muteithiku tondu ucio ngoro yakwa igagikengeuka muno na ni ngatho ndimucokageria na rwimbo Thaburi 28 muhari wa mugwanja wathoma ni ukuigwa kiugo kiu kia muthenya wa umuthi riu muthikiriria no gukunyita ugeni na gukwira karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM jitagwo Jeff Kuria ino nayo ni tabarira ya kuhagaria ikiambiriria ithaa riri dawa ya Orondis Ultra ingethanagira na mirimu ira iremetie urimi-ini waku wa nyanya na ikagitira nyanya ciaku kumana na mirimu ta late blight na ingĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Kiheo kiria muciari angihe mwana wake kia goro ni githomo kiega ni undu wa rucio rwega na riu thukuru wa secondary wa airetu wa St Lucy Kiriri uria ni private wa Catholic wa gukoma ukoretwo muhari-ini wa mbere kwa ihinda ria makiria ma miaka 33 hari kuhe arutwo githomo gia gikiro kia iguru ni undu wa kugacirithia miturire yao ya thutha-ini. Twina mutaratara wa githomo gia CBE kuma grade 10 nginya 12 844 kuri form 3 na form 4 na Cambridge curriculum iya 7 ginya iya 13. Irathi citu ni cia kiriu, computer labs ciina internet, laboratory cia githomo gia science, nyumba nene cia gukoma, nurses agutangikira arutwo aitu, ni tuheaga arutwo aitu counseling na mangi maingi. Wiyandikithia no urathie na mbere. Araniria na ithu umuthi kugerera 0706 151 660 kana 0727 757 797. St Lucy Kiriri Girls Secondary School. Knowledge is life. Ni uretha kihonia kia mai matari na pressure ya kuigana cagura bombo cia mai cia Dayleaf Submersible iria cihoketwo wothe bururi-ini ithondeketwo na technology ya gikiro kia iguru na no cihuthike mucii iganda-ini na urimi-ini iroka cie maita meri cia thitima na cia solar ni undu wa guthaitira aria matari thitima. Wenda bombo njega gura bombo cia Davis and Shatleaf Limited aria ni ataramu a motungata na wendia wa macini cia mai iria ihuthagira hinya wa riua niguo solar kwa makiria ma miaka 80. Cerera duka o yothe ya Davis and Shatleaf Limited tauni-ini iria ri hakuhi nawe wothe bururi-ini kana cerera rurenda rwa www.davisandshatleaf.com ugure online. Por
ukanarua horeria ngoro citũ rũmbo rwĩtagwo horeria ngoro rũinĩtwo nĩ Recho Ngige na rwatũkinyeria wega thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 22 ukiri mwega rũcinĩ mũthikĩrĩria nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria we mwena wa kũrĩa gwĩtagwo Uasin Gishu we kũndũ gwĩtagwo Nakuru County we Nyandarua County we Kiambu County Narok County Nairobi Kiambu na Nyeri oro ũndũ na Kirinyaga Embu Tharakani thina kũrĩa kũngĩ guothe reke tũkwarahũre rũcinĩ tũkwĩre hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwarahũka na gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na gũkorwo tũnyitanĩire hamwe nawe rĩu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 cia rũcinĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ warahũka mũthikĩrĩria tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria ngwendaga twambe tũthiĩ tũkarie na mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ kahinda gaku nĩ gakinya na mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ akoragwo agĩetha kambuni ĩrĩa ĩngĩmũrũmbũiria mahiũ make ahonokie mbeca na to kũhonokia mbeca nĩ ahonokie mbeca na akorwo akĩona kĩndũ na nĩkĩo tũngĩenda mũthikĩrĩria gũthiĩ gwĩ kambuni kana gũthiĩ gwĩ kambuni ya kũrĩa gũgwĩtwo Nice Choice nĩgetha tũkwĩre ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu na standard ya igũrũ nĩ quality igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Agrovet na kana nduka irio ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na kũu kwanyu county twĩkuo Kirinyaga twĩkuo Kiambu Meru Nyeri Embu Laikipia Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi korwo wĩbangĩte wega na ũrĩme gũkumia rũcinĩ rwa mũthĩ ndũgathiĩ kũrĩmaga atĩ no kũrĩma ũrarĩma nĩ ũkarĩmaga ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi ũrĩ na umithio. Mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa mũthĩ ũrĩ kwarahũka twauga hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũthiĩ kũruta wĩra na mũthenya wa rũciũ nĩ tarĩki 1 na Kenya aingĩ mũno maroretie maitho kuma kũrĩ kana maroretie maitho mao kũrĩ President William Ruto akĩonekana marĩhi nĩ magakorwo makĩongerereka nĩ mĩaka 2 kuma rĩrĩa aruti a wĩra merĩgĩte kuongererwo mũcara ũguo mũthenya wa rũciũ mena matanya maingĩ mũno kana magakorwo makĩongererwo mũcara. Rĩu marakĩũria thirikari nĩ tondũ wa ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre yongererekete maguta magathiĩ igũrũ thitima igathiĩ igũrũ school fees nĩ weyo maũndũ magakorwo makĩrĩ maingĩ mũno. Ningĩ rĩu ministry ya ũgima wa kana ministry ya gĩthomo nĩ gũkorwo ĩgĩkinyũkĩria principal wa Alliance Girls kĩndũ gĩgwĩtwo makinya marumu ona board nĩ tondũ wa gũkorwo mongereire school fees kũrĩ na circular umire hwaĩ waira na kũrerĩkana nĩ megũkorwo makĩrorwo na kana megũkorwo makĩrorwo nĩgetha kũmenyeke ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũrĩa principal arakinyanĩirie ũhoro wĩgiĩ kuongerera mbeca cia school fees. Marũa macio nĩndĩramonire hwaĩ matũmwo kuma kũrĩa kwa ministry ya gĩthomo nĩgetha kũmenyeke nĩkĩ mũciari agũthiĩ na mbere na gũkorwo akĩhinyĩrĩrĩka kũrĩa thukuru-inĩ wa Alliance Girls na mbeca cia capitation kũrakĩrĩkana nĩ irauma. Reke njoke o rĩngĩ kũrĩa kũrĩ mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu na standard ya igũrũ nĩ quality igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Agrovet na kana nduka ĩrĩa gũkuhĩrĩirie irio twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga Kiambu Meru Nyeri Embu Laikipia Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi nĩ wega ũkorwo kĩrĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi ũrĩ na umithio. Hatirĩ ũndũ ta nganja mũthikĩrĩria rĩma gũkumia. Orondis Ultra ing'ethanagĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩremetie ũrĩmi-inĩ waku wa nyanya na ĩkagitĩra nyanya ciaku kumana na mĩrimũ ta late blight na ĩngĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Njanjo nĩ ĩmwe ya njĩra ya kũgitĩra ciana, famĩlĩ citũ ona ciana citũ cia rũciũ kumana na mĩrimũ. Kuma gũciarwo, njanjo nĩ ĩteithagĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ĩtiganĩte. Njanjo ya BCG ĩgitagĩra ciana kumana na mũrimũ wa TB. Njanjo ya polio ĩgitagĩra ciana kumana na mũrimũ wa polio. Njanjo ya pentavalent ĩgitagĩra ciana kumana na mĩrimũ ya diphtheria, tetanus, pertussis, hepatitis B na influenza.
Jajo ya PCV igitagira ciana kumana na pneumonia. Rotavirus ni jajo igitagira ciana kumana na kuharwo gatema. Vitamin A yagerithagia uhoti wa kurua na mirimu. Measles rubella igitagira ciana kumana na murimu wa githuku na murimu wa rubella. Nayo yellow fever igitagira mwana kumana na murimu wa yellow fever. Typhoid igitagira ciana kumana na murimu wa typhoid. Guku nayo jajo ya malaria ikinyihia ugwati wa kugumirwo ni murimu wa malaria hari ciana. Naho hari airitu anini jajo ya HPV imagitagira kumana na kansa ya njira ya uciari. Nayo TD igitagira muiritu hamwe na mwana wake kumana na mirimu ya tetanus na diphtheria. Kiumia giki kia World Immunization Week hari o ruciaro jajo ni rutaga wira. Tigirira mwana waku na family yaku ni amukira jajo ihinda riria riagirire. Jajo ti ugwati hari ugima wa mwiri wa ciana, ni rutaga wira wega na ni ronekana thibitari-ini iria ihakuhi nawe. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri na nyiti itemi angi. Rere neitha ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana nitwacoka o ringi na twaingira kuria kuri murimi murithia wa mahiu. Nice Choice Animal Feeds ni irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea. Tuna irio cia mahiu mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu na standard ya igũrũ, ni quality na igatiga mahiu maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiu maku. Irio citu cirĩ Agrovet na kana duka irio ya mahiu ĩrĩa hakuhĩ na haku. Twĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds tugaga nĩ thiri yaku. We mũrĩmi ũhote gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa bũrũri wĩikarĩte, ndũgathiĩ o kũrĩma oro ũguo, nĩ ũkarĩmaga ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi wĩna umithio. Na rũcinĩ rwa mũthĩ mũthikĩrĩria, to kũrĩma ũrĩa tũrenda ũrĩme, tũkwenda ũrĩme na ũkarĩma ũrĩmi ũrĩa tuga nĩ ũrĩmi ũrĩa ũrĩ na umithio. Harĩ ndũmĩrĩri njega yaku we mũrĩmi, ũgaikara wĩbangĩte na njĩra njega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na tondũ mũhĩa wa Maina ikĩhanda thaa ĩmwe cia rũcinĩ nĩ egũkorwo agĩũka, reke ngũmenyithie marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Aikari a matũra ngũrani gũkũ Nairobi gũtũngio hathara nene nĩ mũiyũro wa kĩguũ kĩa mbura nene. Aikari a Olkalao kwagithio thayo nĩ ekina arĩa maraiya mahiũ nginya mũthenya barigici, na endia na agũri a ngari gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa kuongerera marĩhi ma igoti na gĩkĩro kĩnene. Macio nĩ mangĩ maingĩ na cihanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ na mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Rere neitha ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Nĩ kũrora rĩu marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kabore Daniel, thank you very much nĩ tondũ wa kwarahũka.
rucine rwa mothe tugeithanirie kuria mwena wa Olkalao ni twaigua na turaiguite murungaro na kuo ng'ombe no kuyuiraiwo na ni ndeto cia kĩeha mũno kuona mũndũ harĩa mwĩhoko wake ũkoragwo harĩa onaga mbeca cia gũthomithĩria ciana ciake nĩkuo rĩu mĩkora nayo ĩrorete. Nĩndĩronire ũhoro wa ũici wa mahiũ nĩ wongererekete na njĩra nene mũno, na kuo kũrĩa mwena wa Kitui kũrĩ ona bara, kũrĩ ona ngucanio, kũrĩ ona hahũ, kũrĩ ona wagagu. Karibu sana Muhea wa Maina. Asante sana Jeff. Yes sir. Na ndikire na thayo rucine tugukirorera uria bururi ugiikaire. Bururi ona thengia gukorwo kuri na ndumiriri irutitwo gituika ati wici ni uthiete thiri. Wici wa mahiũ ni wingihire muno na muno makiria kuria Nyandarua. Ona mundu agiciragia kuiga ng'ombe reke acige na guku gukuhe agacionaga. Guthukire muno. Ginya muthenya. Ginya imagine. Andu maragira ginya atariu herogano ndaigua hurwe na ngure maragirire ginya ng'ombe ya muthuri murwaru. Utari undu ungi angihota gwika. Na niko kagombe karia rehokagia gakama karia hihi agathi kugura ndawa. Honge ciogitirio ringi ku Nyandarua makiremwo ni wira ri makieherio gukiangi na ni kwari ruhonge rwetagwo Anti-Stock Theft Unit makuhurana na wici wa mahiũ ndi kuria mathire mareo kuno njiguaga makiruta wira we indiri matigithiete kuria mwena wa Nyandarua na ni Nyandarua yothe kuma kuria Olkalao guthie Murunguru yani kundu kuu guothe kwina thina wa wici wa ng'ombe na nĩkĩeha mũno. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ etagwo Murkomen Kipchumba nake PS wake etagwo Raymond Omolo. Andũ handũ acio tukĩiguaga atĩ maũndũ marĩa marakĩrwo mareka rĩ matitume thirikari kũu kana thigari mathiĩ marũe na mĩkora ĩyo na nĩ mĩingĩ mũno na no nyama ici tũrĩaga gũkũ town. Anyway, twĩre marĩa mandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ya Business Daily ona njĩra nguhĩ mũno. Gatheti ya BD uhoro ria hete urito karatathi-ini ka mbere haha maguru-ini ni uhoro wigie nyumba kurerwo guku Nairobi matura mariri kuria nyumba itaragurikaga riu mathogora ma nyumba ni magwite ihi niki kiratuma mathogora ma nyumba makorwo makigwa na ni hindi andu maragitanyaga ni mekugwa niyo gatheti mekwambatira niyo gatheti ya Business Daily nayo gatheti ya The Standard iroiga numbers don't lie irageria kuyuria ciuria ciĩgiĩ uria Ruto akoretwo akiuga wonjoria ni ukurite no akenya mihuko-ini mbeca iria merirwo ni magekirwo aingi maroiga matire nacio. Nayo gatheti ya Nation ikauga ati ona thengia gukorwo minister wa kigina John Mbadi arauga economy ya bũrũri ni rikurite. President atatu aria makoretwo mari giturwa-ini President William Ruto thirikari yake kana gukoragwo tonga wa bũrũri ni kuo guthiete kahora muno ungirora kurigithania na Kibaki uria waingirire turi gicunjĩ kĩa 2.9 aumire kiri na 5.8 no William ambĩrĩirie wega harĩa rũgongo na athiĩte o aharũrũkĩte na gatheti ikandĩka atĩ nĩ gũkũra ndiyo kana mwakagia go itare nyumu iretwo slow growth. Ugirora ri Kibaki oya na 2.9 haria wonjoria wari hindi yo akiwambatia ginya gicunjĩ kĩa 5.8 harĩ igana akiuma 2013 Uhuru akioerera akiambatia ginya 5.9 ona harĩ oerera na economy yari stable tondu akiuma thutha wa miaka 10 yari 5.7 uguo tiganu wa kibogo turuma igire. William agikora harĩa Uhuru atigire 5.7 2022 agithie 4.7 riwe 4.6 mwaka ucio ungi tugakorwo 4.2 kuringana na uria tithio turauga ni kuringana na uria andiki marauga no marauga atiriri andu aria marutaga mawira ma moko ta gwakari ni mateithikite muno ni tondu wa waki wa affordable housing. Gatheti ya Taifa Leo nayo ratariria horo wigie Ruto kuigucia kana rathia akiheaga kahora tago njigo Ruto ajikokota kuma uria twerwo 5.7 guka 4.7 ginya 4.6 ona thengia gukorwo ati Ruto ni akiritwo ni Uhuru na Kibaki hari gukoragwo tonga wa bururi ni akoretwo amacindite hari guthondeka mieke ya mawira ukirora sekta ya waki ni tondu wa affordable housing. Ni twakora William Ruto arugameire 4.6 gwikinya mwaka wa 2025
Uhuru Kenyatta arugameire 5.7 gugikinya 2015. President Mwai Kibaki arugameire 5.8 ambiririe 2.9. Uhoro cio taburukitio wega gatheti-inĩ no ya Taifa Leo. B Taifa aretwo Amida Abedi. Amida Abedi ni malkia wa muthenya wa umuthi, niendete maundu megie kwirorera bisha kana thinema na rondu mwe na gutembea guku mucii wa Nairobi na kuria kurigiceirie. Kaka riu niko gakuoka gaka ni gafiririda gakorofa ka ngorofa niko gafiririda. Page 9 ni ho ndaguthuka. Pastor ni okireire mundu rume omwe uria rauga ati mahinya make ma roho ni mathiru ni tondu mikorero kire gwake iramuhingiriria na jana kojire iraingira kiugo giake irakuwa nguku cio ciothe. Riu marauga atiriri angikorwo muhunjia uyu ni arauga ena manaro hori na nionagio ri araregete kuonio niki ati muici ni eguka na nguku ciake. Pastor ri aramwitire ciugo tutangigweta rucini haha inoro-ini tondu irari ciugo cia urathoni guku ni mwala haya hara guku kare ni muci munene wa Nairobi ri kuri na jamaa umwe kuratuika koretwo agiikara maisha ma ugwati niki tondu hari muthuri umwandikite wira wa ndereba no amwandika wira wa ndereba na kurutaga wira wa kumucie kucehanga kuhingura gate na kiri arona mware wa gitonga na marage ndogo na muiritu arauga kuma riria we aciarirwo ndari acemane na mwana akamwenda uria muiritu uyo amwendete na ni aramenya atiriri ona agikoguo ri areka mugaru na watho ucio ni egoita mutu niguo kuratuika ona kene oyo uguo anyitwo ri ekurara njera. Twathie karatathi ka mbere ka gatheti ya Business Daily. Thogora wa nyumba iria cietagwo apartment guku Nairobi matura mariri Nairobi suburbs ni magwete kuma gia mweri-ini wa gatatu mwaka-ini uturi wa 2026 eti mweri ucio ragithirire na kurerikana nyumba ni nyingi igakiria andu aria maracienda kana demand igagikorwo iri thi gukira auria nyumba cikire nyingi na andu aria makoragwo magiaka nyumba ici cia apartment riu ni mambiriirie gutara hathara kuringana na riboti ikitwo ni gikundi gitagwo Has Consult ironania matura 10 hari 18 mariri guku Nairobi na kuria kurigiceirie thogora wa nyumba ni kugwa uragwa. Itura ria Westlands hamwe na itura ria Upper Hill kuria gukoragwo gwakitwo manyumba maria manene biu thogora ni ugwete ginyagia gicunje gia 7.9 hari igana kuria Westlands kuria Upper Hill gicunje gia 6.8 hari igana. Matura magi kuria mathogora ma nyumba magwete ni Lavington kuria Ugatarugai ginyagia Rwaka kuria mwena wa Kiambu. No nyumba iria cietagwo standalone kana nyumba yakitwo handu iki kia-ini kiayo mathogora macio ni mambatirite Nairobi hamwe na matura maria marigiceirie thiini wa matura 11 hari 14 maria gikundi giki kia Has Consult mekite utwiria wao. Itura ria Kareni nyumba iria ikoragwo ciina on compound na ginyagia kuria mwena wa Lavington mathogora ni mambatirite gukinyagia gicunje gia 13.2 hari igana oro hamwe na matura maria marigiceirie kogi andu marathie kuigithia muno ni kuria mwena wa Tigoni. Rugano ruru ikaratathi-ini ka mbere rugathie ginyagia karatathi ga 14 ka gatheti ya Business Daily na ni twa meigathe twathie gatheti-ini ya The Daily Nation horo rio hetwo ritu no uria twakora thiini wa gatheti ya Taifa Leo. Ndigwiciria hari na undu ungi turabatara gwika no kuririkania muthikiriria ati andu aria makoretwo mandikitwo wira guku ne makinyite andu 800 mekindo kuma andu 637 mwaka wa 2023 mwaka wa 2024 magithie 635 mwaka wa 2025 makiambatira ginya 678 na 725 na mbere ambatirite ginya 822 mwaka wa 2025 mwaka wa 2024 mare 782 na 300 mwaka wa 2023 niguo kwari kwega muno kwari na andu mandikitwo 800
ma 48. Uhoro wigie gukura gwa economy ya bururi kurerekana ati ndungirigithania na thirikari ya Uhuru Kenyatta na thirikari ya Mwai wa Kibaki, na kurerekana ati mwaka wa gatatu thini wa thirikari ya Kibaki economy kana utonga wa bururi ni wakurite maita meri, na kurerekana mawira maingi maria mathondeketwo thini wa thirikari ya President Uhuru William Ruto ni mawira megie waki, na mwaka-ini wa gatatu niguo kurerekana mawira maya makorirwo makioerera wega karatathi-ini kau kana ga gatano na ga gatandatũ. Ningi horo wigie garama ya muturire ungirigithania na uria kwahanaga Ruto Uhuru na Kibaki, kurerekana Ruto niguo tongoretie oro undu umwe na Uhuru na Kibaki. Hindi yo garama ya muturire yari iguru muno, ndumiriri no erekereirio ni andu metagwo KNBS, Kenya National Bureau of Statistics, ni marekereirie ndumiriri yo na ci hau karatathi-ini ga kana ga gatano ga gatandatũ na ka mugwanja. Kurekwo riri urigithania kana kurigithania miaka 3 ya Uhuru, miaka 3 ya Kibaki na miaka 3 ya President William Ruto, na kuringana na ataramu aria megie maundu ma gukuraguo tonga wa bururi marauga thirikari ya William Ruto irathie ethiete oci kahora. Twathie karatathi-ini ga keri ka gatheti ino ya Nation, na uhoro uria uhetwo ritu ni cia maabitha a Kenya ni maracokire thigari iria ciatumitwo kure bururi-ini wa Haiti kuiga thayo kuhurana na ikundi cia ekinai. Gikundi kia mwisho kia maabitha 150 ni maracokire kuri muthenya wa keri ni muthenya wa iyo, na maretereirwo ni waziri wa maundu ma ugitiri wa thiini ogwitwo Kipchumba Murkomen, munene wa borithi Kaja wa Kirosho na munini wake Eliud Lagat. No magikinya kuri na family imwe irari na kieha kinene. Thigari ciciroimire muci wa Port-au-Prince kuri muthenya wa Jumatatu mathaini ma muthenya, na maragikinya o wega. No kuri na family imwe rina kieha, family ya muthigari wetagwo Benedict Kafiro wa Kuria wa kuma kura itura-ini ria Thamanda mwena wa Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Mwaka uri guthira kuma hindi ria Kafiro akorirwo agitharikirwo kwari tariki 25 mweri-ini wa gatatu mwaka ucio urathirire, na gukinyagia riu umuthi family yake ndioi kuria athire. Gatheti ni roiga thigari igikinya iria iramukirirwo ni family ciao na gikeno ono kieha na maithori marari nao, na kurakirikana riu ni mararigwo re megwika kana hihi ni uhoro wigie mathiko magathagania matari na mwiri kana ni atia mageka. Mutongoria wa bururi William Ruto hindi eri ganja ya bururi ni agwetirie uhoro wa abitha ucio gukorwo oragirwo na family yake maiguireire hau, ona gutuika ruhonge rwa thigari kana ruhonge rwa borithi ruthiete na mbere rukirite, na ni ndakora kuri na uhoro wa family yao magitongorio ni Jacinta Wanjiku wa Kafiro niwe nyina wa Kuria, oro hamwe na Daniel Kafiro Ndungu ni mamawe, na Philip Kamau wa Kuria ni muru wa nyina. Ni maragithie na mbere kuria thirikari iheane mwerekera wigie gikuo giake. Kuri na andu makoragwo makiuga ati gikuo giake kana uhoro wa kwirikana ni akwite ni uhoro wa muhuhu, ona gwituika thigari itire ciaheana mwerekera wega. Karatathi ga gatatu ka gatheti ino kurerwo kuri na rwagi rumite, na ni rwerikana rwaya gukorwo rukirehe murimo wa malaria kuri